Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Ndĩ gũkũ mwena wa Nderobura Njikũ, nĩ tũcerete kwa ũmwe witũ kana mũtumia ũmwe ũrĩa ũkoretwo nĩwe ũrabatara gũkorwo agĩbatara ũteithio waku we niĩ nawe mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Na rĩrĩa ndĩrahunguraga matũra ndĩracemania nake gũkũ mwena wa Njikũ, itũra rĩa Banana, na nĩkuo tũcerete nĩgetha tũkorwo tũkĩmũmenya ĩmwe kwa ĩmwe na tũkorwo tũkĩmenya mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera na maruo marĩa akoretwo akĩgerera thĩinĩ wa mũtũrĩre. O ta ũrĩa ũkĩũĩ atĩ kwĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ mũndũ ageraga magakorwo marĩ maritũ na magakorwo marĩ ma gũkorwo magĩkũgitĩra hinya, na nĩkĩo tuonete arĩ wega tũkorwo tũkĩmũcerera nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mamwe ma maruo maya akoretwo akĩgerera na mathĩna maya akoretwo akĩgerera nĩmo mamwe ma marĩkũ. Oho tondũ o mamwe mamo nĩ makoretwo makĩmũhinyĩrĩria kũringana kana kumana na ndawa akoretwo akĩnyua nĩ tondũ wa gũkorwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ, na oho no aragĩthiĩ na mbere na gũcihũthĩra, na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria atwĩre nĩkĩ gwathire na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na nĩkĩ gĩtũmĩte. Ngwĩciria ona mũngĩrora the environment gũkũ tũkĩrĩ nĩ ĩrakwĩra oma oma kũna atĩ nĩ mũndũ ũrabatara gũteithio, na nĩ mũndũ ũrabatara ũteithio waku we mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũtumia ũyũ nĩgetha akorwo agĩtwĩra ũrĩa etagwo na akorwo agĩtũtarĩria mamwe ma mathĩna na maruo marĩa akoragwo akĩhĩtũkĩra. Ũhoro waku mami witũ? Nĩ kwega mũno. Niĩ ndĩ mwega. Gũkũ twaigua kũretwo Nderobura. Ĩĩ, gwĩtagwo Nderobura. Ĩĩ, kana Njikũ. Njikũ. Na ĩ Kiambu County. Ĩĩ. Nĩ wega. Wĩtagwo atĩa marĩtwa maku mothe? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Emily Njeri Ndung'u. Okay. Na gũkũ gũkũ nĩ kwanyu kana nĩ gwaku? Gũkũ nĩ mũciĩ. Mũciĩ Kũrĩa kwanyu? njiarĩtwo. Kũrĩa ũciarĩtwo? Ĩĩ. Okay. Nĩ kwa aciari aku? Ti kũrĩa ũhikĩte? Nĩ kwa aciari Nĩ kwa akwa. aciari aku rĩu kũrĩa we ũciarĩtwo. Na nĩkuo ũtũrĩte kana nĩ wanaumagara hihi ũgĩcoka ũgĩcoka? Ndanaumagara ngacoka ngacoka. Koguo nĩ wahikĩte? Ĩĩ, nĩndahikĩte. Ngĩcoka tũgĩtigana na mũthuri. Rĩu nĩguo ndagĩcokire mũciĩ. Ĩĩ. Wahikĩte mwaka ũrĩkũ kana waimire watiganire na mũthuri mwaka ũrĩkũ? Twatiganire kĩndũ 2008. 2008. Ĩĩ. Koguo tũraria ũhoro wa kĩndũ mĩaka 12 thaa ici. Okay. Na mwatigana nĩ mwatiganire na njĩra njega kana gwakĩrĩ na mbara? Reke tuge tũtiatiganire na njĩra njũru tondũ nĩ kũingĩrĩrwo nĩ mũciari. Twaingĩrĩrwo nĩ mũciari rĩ, rĩu ngĩkĩona njĩke atĩa, niĩ njehere, rĩu ngĩhote kũrera ciana ciakwa. Koguo ũgĩtigana na ũgĩũka na gũkũ. Woka wamũkĩrirwo nĩ aciari aku kana gwathire atĩa tondũ nguona haha ta wĩikarĩte handũ keheri-inĩ wĩ ika, ndũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya aciari aku, wĩ handũ wĩ haku we wĩikarĩtie. Ĩĩ, rĩrĩa ndokire rĩ, nĩ ndoririe baba handũ ingĩaka, tondũ rĩu gũkũ mũciĩ ũyũ nĩ wa atumia erĩ. Oh, baba wanyu nĩ wa atumia erĩ. Ĩĩ, na rĩu ndingĩagĩthire gũikara kwa mami wa kambo. Ĩĩ, rĩu Mami ngĩgĩka atĩ mũnini. mama mũnini. Rĩu ngĩka atĩ ngĩmũria harĩa ingĩikara, akĩnjĩra njake haha. Rĩu niĩ mbeca iria ndaumĩte nacio na kũu ndokire ngĩaka o kanyũmba gaka. Ngĩhota kũrerera twana twakwa haha. Baba wanyu woka ndarĩ na thĩna nawe? Aca. Okay, mũciarĩtwo mũrĩ igana? Tũciarĩtwo tũrĩ erĩ. Mũrĩ erĩ? We na? Na my sister ũhikĩte Nyĩrĩ. Ĩĩ. Nake mamu wanyu ndarĩ ho? Kana? Reke tuge ndarĩ ho tondũ tũtiũĩ kũrĩa athire. Ĩĩ, tondũ ti Mũgĩkũyũ nĩ Mũturũkana. Oh. Rĩu acokire kwao. Amũciarire agĩcoka agĩthiĩ? Na nĩ mũrĩ mweciria kũmũbuata kana gũkorwo na njĩra ya gũkorwo Tũtirĩ tweciria mũkĩmwetha? tondũ rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ. Mũtirĩ mwakona Tũtigire idea? tũrĩ anini. Mwatigĩtwo na mĩaka igana? My sister arĩ na mwaka na niĩ ndarĩ na mĩeri. Na baba wanyu ndeciririe hihi gũgakinya nĩgetha akorwo agĩthiĩ gũcaria mamu wanyu? Akoretwo ena thĩna wa mũtwe. Na rĩu nĩwona mũndũ ena thĩna wa mũtwe meciria nĩ ũndũ wa ndawa ici cia Mathare meciria nĩ mathiaga magagĩthũka. Rĩu we akoretwo akĩhũthĩra ndawa na ndarĩ eciria rĩu gũthiĩ na kũu tondũ andũ acio nĩ agũthamathama. Rĩu harĩa wamatigire ndũngĩmakora. Na ndarĩ handũ, hatirĩ handũ mũigua hihi kana nĩoaine na relatives? Aca. Okay. Na aikaraga o gũkũ kana gũkũ nĩ gũthama mwathamire? Aikaraga o gũkũ. Okay. No wega tondũ Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, nĩ wakĩigua atĩ matigĩtwo marĩ erĩ na mũtumia ũyũ na sister yake, matigĩtwo marĩ anini. Sister yake arĩ na mĩaka, na mwaka, nake arĩ wa mĩeri. Mamu wao ndarĩ mũgĩkũyũ kũrĩ itũra rĩrĩa akiumĩte rĩa Turukana, na nginya ũmũthĩ ũyũ matiũĩ mamu wao, matirĩ mamuona na maitho kuma kũgimara kwao, matiũĩ mangĩmũruta ha, matiũĩ mangĩmuona atĩa, tondũ nĩ gwacokire gũkĩgĩa na thĩna, baba wao agĩkorwo nĩ agĩa na thĩna wa mũtwe, koguo ndarĩ ũndũ ona ũmwe ahotaga kũririkana. Ũngĩrorera nĩ ũkũigua nĩ karũgano kena thĩna kuma o haha kĩambĩrĩria, na ũigue atĩ andũ aya nĩ andũ marabatara ũteithio na nĩ andũ marabatara gũkorwo magĩteithĩka na njĩra ĩmwe na ya mwanya. Nĩ wagĩcoka gũkũ kwanyu? Rĩu na baba nĩ akũhe wĩikaro? Ĩĩ. Rĩu ndacoka gũkũ rĩ, mathĩna no magĩkoragwo marĩ oho tondũ rĩu ũtarĩ na mũciari wakora rĩ, woka kwambĩrĩria maica. Tondũ rĩu ndinagĩkora mami. Nĩ wateo nĩ mũthuri. Ĩĩ. Ũreretwo ũtarĩ mami. Ĩĩ. Nĩ woka ndũnakora mami, baba nake nĩ wakora ena thĩna wa mũtwe. Ĩĩ, rĩu ũcio ndarĩ ũndũ angĩhota kũndeithia. Rĩu nĩ ndambirie ibarũa. Ndathianga ũguo, ngathiĩ kwa mahũa, no kwa mahũa rĩu nakuo ũkĩndega nĩ ũndũ wa ndawa. Tũkĩaga kũiguana na ndawa Ndawa ĩrĩa ĩyo. rĩu ĩrĩa ĩhũragwo kũrĩa kahũa-inĩ. Ĩĩ, kũrĩa mahũa-inĩ, mahũa. Mahũa. Ĩĩ, tiga kahũa. Oh, okay. Ĩĩ. Greenhouse ingĩregwo nĩ ndawa ĩyo. Rĩu ndaregwo rĩu njikaraga o ũguo nĩ ibarũa. Ndakĩona ngeka atĩ, tũgakĩrĩa. Rĩngĩ mwĩrĩ wakĩrehe thĩna ngaremwo nĩ gwĩka atĩ, nĩ gũkorwo ngĩthiĩ ibarũa icio. Koguo gũtirĩ ũndũ ũhotaga ona atĩa nĩ ũndũ wa ndawa? Rĩu kĩrĩa rĩngĩ mwĩrĩ nĩ ũkũrehe thĩna. Ta rĩu okorwo nĩ kwĩna heho, nĩguo okorwo nĩ kũhũra nguo icio nĩ ikũrema. Rĩu maũndũ ta macio. Wa, Ngai akĩrĩ o mwega. Na nĩ wakĩigua atĩ kũringana na ndawa kana kũringana na thĩna wa kĩmwĩrĩ, tondũ ndakwĩra mũtumia ũyũ arĩ ona thĩna wa mwĩrĩ, nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ, na rĩrĩa athĩnio nĩ mwĩrĩ athiĩ wĩra-inĩ mwĩrĩ wake naguo ũkaregana na environment ya wĩra ũrĩa angĩkorwo akĩruta wa mahũa, koguo gũgakorwo gũkĩrĩ na thĩna na ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhota gũgĩka. Na nĩ wĩna twana? Ĩĩ, ndĩna ciana. Ndĩna ciana inya. Iria ndĩna mũirĩtu ũmwe mũnene na mwanake, na hena kairĩtu ndĩnako ka form 1 karĩa gũthiĩ 2, na ndĩna kahĩĩ ga standard 1. Ĩĩ, no rĩu kairĩtu gaka rĩ kũrĩa getĩtwo rĩ, niĩ ndiarĩ na ũhoti wa gũgatwara kĩrĩa thukuru, tondũ ndarĩ na kamwana. Kamwana rĩu gaka njakĩire haha rĩ, ndarĩ na kamwana kau meitie rĩ. Rĩu meitie rĩ, ũyũ nĩ onire accident 2019. Mwanake? Ĩĩ. Mona accident rĩ, agĩkoma Kenyatta. Tondũ ona arĩ mũhũrange biũ, agĩkoma mĩeri 3. Accident yoneire kũ? Oneire taũni, Immediately harĩa Globe. arĩkia thukuru? Ĩĩ, ona atarĩkĩtie. Ona atarĩkĩtie. Ĩĩ. Tondũ augĩte nĩ egũthiĩ Nyĩrĩ gwa tata wao. Rĩu we mĩthiĩre-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ kwahingĩtwo thukuru kwarĩ mweri wa ĩnana rĩ. Rĩu hau nĩho oneire accident. Ona accident rĩ, agĩkoma Kenyatta, ona kĩgerio gĩake ekĩire Kenyatta. Rĩu kuma hau rĩ, oka rĩ, nĩ twambie gwĩciria ũrĩa ekũrua. Ona aruire January. Arĩo na injuries kana? Rĩu arutwo cuma rĩ, tondũ nĩ arĩ na cuma Nĩ rĩ. kwekĩrĩtwo nginya cuma? Ĩĩ, arutwo cuma rĩ, nĩguo rĩu January ĩyo aruire. Nayo January ĩno rĩ, kairĩtu nĩ gathiaga form 1 getĩtwo Komothai. Komothai girls. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu gwatuĩkire ũguo, niĩ ndahanire ta ndakira, tondũ rĩu ndirĩ ũndũ ingĩahotire rĩu hau. Rĩu nĩguo mũtumia mũrata okire, akĩnjĩra mwana ũyũ ndegũikara mũciĩ. Caria ithandũkũ na shopping, tũthiĩ thukuru. Rĩu niĩ ndakĩaririe na andũ, ngĩaria na my sister, my sister akĩgũra ithandũkũ, na niĩ ngĩgĩkĩra tũindo tũrĩa ndahotire. Nĩguo twakĩmũtwarire thukuru. Rĩu nĩwe ũrĩhaga na rĩu ona nĩ araugire ndekũhota. Rĩu ona mwana ũcio ndiũĩ kuma rĩu egũthiĩ atĩa. Your sister aiga ndekũrĩha thukuru nĩkĩ? Nĩ my sister, nĩ mũtumia mũrata. Mũtumia mũrata. Nĩ kũnoga anoga kana nĩkĩ gwathiĩ? Augire onake nĩ ahũrirwo nĩ COVID, koguo nake arĩ ona mathĩna. Koguo mũtũrĩre nĩ wa mũritũhĩra. No kairĩtu mũtigĩkerĩte ũhoro ũyũ? Tũirĩtu tũtigerĩte ũhoro ũyũ. Haya, ũyũ nake mwanake ũkũgĩa accident rĩ, nĩ ekũhota gũthiĩ thukuru? Ndahotire, nĩ koguo ũhoro wake wakinyire hau tondũ tũtirĩ ũndũ tũngĩahotire. Ĩ magũrũ make nĩ mahonire? Rĩu nĩ mega. Rĩu nĩ mega. Nĩ ekũruta wĩra kana Nĩ egũikara? athiaga ibarũa rĩngĩ harĩa akĩona. Okay. Of course na mũirĩtu waku wa mbere nake ndĩ na karũgano gake, nĩ njũĩ harĩa arĩ, ũrĩa na ũrĩa gũkĩhana, na nĩ rũgano tũtangĩtĩkĩrio kana tũtarĩ ahe rũtha gũkorwo tũkĩrũrekereria haha kũringana na situation ya kũrĩa arĩ. No ũma na kĩhoto nĩ atĩ onake ti mũikaru wega, na kũrĩa akĩrĩ kũrĩ ona Na rĩu mathĩna. na wandigĩire twana. Agũtigĩire twana tũigana? Twĩrĩ. Twana Gaka twĩrĩ. kehana karĩa kairĩtu. Tũtũ koguo rĩu nĩ twa mũirĩtu ũcio. Okay. Nĩ ngũmenya atĩ nĩ agũtigĩire twana na kũrĩa arĩ, o ta ũrĩa ũkĩũĩ mwĩroreri, kwĩ maũndũ tũta disclosaga kamera-inĩ tondũ no tũkorwo tũkĩ affect ona harĩa arĩ. No ngũkwĩra ama na kĩhoto atĩ nĩ njũĩ harĩa arĩ maũndũ make ti mega na ti mũikaru wega, koguo onake kũrĩ ona thĩna, na nĩ wakĩona nĩ atigĩire mamu wao twana, na twana tũtũ no tũnini tondũ nĩ twĩrĩ. Na rĩu nĩ wakĩigua nake mũrũ wa nyina, nĩ wakĩigua ũhoro wa mũtumia ũrĩa nake ũrateithagia mũtumia ũyũ gũkorwo akĩrĩha cukuru, nĩ aiga ndekũhota rĩngĩ tondũ wa gũkorwo akĩgũthĩtwo nĩ COVID-19. O ta ũrĩa mũkĩũĩ aingĩ aitũ nĩ twakorwo tũgĩkĩgerera mahinda maritũ, no ti kuga atĩ mũico gũtuĩkaga mũico witũ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Na ndĩna mwĩhoko atĩ we ũrerorera broadcast ĩno ũngĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo na kaũndũ ũngĩteithia mũtumia ũyũ, tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ tũgũkorwo tũkĩrekereria namba nĩgetha tũtige namba yake ya thimũ nĩgetha ũngĩenda kũmũkinyĩra na ũngĩenda kũmũteithia ũkorwo ũkĩmũteithia. Nĩ wacoka na ciana nĩ ciambia kũgĩa na maruo, na rĩu nĩ gwakĩrema nginya mwanake ũyũ mũkũrũ gũthoma, ũrĩa nake tũcoke na harĩa gathutha ũyũ atanoka gũkorwo agĩthiĩ cukuru kairĩtu gaka. Mũtũrĩre ũgũkorwo ũhana atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo wĩikarĩte gũkũ? Warĩ mũritũ tondũ rĩu ona mbeca iria ndarĩhirio Kenyatta rĩ, ndiahotire gũkorwo ngĩrĩha. No rĩu Ngai nĩ wagĩũkire na njĩra ciake. Ndĩ gũkũ nĩ nderĩte anake a baba mũnini, a mami mũnini mandeithĩrĩrie twĩke harambĩ na a baba ũngĩ mũkũrũ. Ndamera rĩ, nĩ mũthenya ũcio makiuga o matingĩhota kuoneka tũthondeke committee. Mauga matingĩhota rĩ, rĩu mũthenya ũcio rĩ manjĩrire ndũgamie committee tondũ o matingĩhota. Rĩu naniĩ rĩ nĩ ndakirire ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, Ngai kaĩ mũteithia wa mũthĩni arĩ ũ? O mũthenya ũcio ngirĩte haha thaa thita ngĩhũrĩrwo thimũ. Ndahũrĩrwo thimũ rĩ, nĩguo ndetirwo nĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra thiĩ narua Kenyatta ndware kĩbandĩ gĩakwa, Ndung'u nĩ arenda kũrekererio, nĩ akarekererio wiki ĩno ĩngĩ. Rĩu niĩ nĩ ndagĩthire. Ndathiĩ rĩ, nĩguo ndakĩrirwo njaine maratathi na njuge mbeca iria ingĩhota kuona o mũico wa mweri. Niĩ rĩu ngĩkĩona rĩu no ngiugire ndĩrĩona 500 mũico wa mweri. Na rĩu nĩguo ndanengerirwo Ndung'u. Rĩu Ndung'u agĩtuĩka wa kuma thibitarĩ. Thibitarĩ. Rĩu hau nĩho aumĩire thibitarĩ tondũ twokire nake o mũthenya ũcio. Na nginya ona tigiti wa gũka no kũhoya twahoire, ngĩra my sister rĩu Ndung'u nĩ arekererio na tũtiĩmũtiga Kenyatta. Rĩu nĩguo andũmĩire ngiri tũkĩhota gũka nginya gũkũ. He nĩ haritũ no Ngai akĩrĩ o mwega. Mwakinya gũkũ koguo Ndung'u ndahonete biũ? Ndahonete, ona arĩ na cuma. Na rĩu cuma mũgũcoka mwĩke atĩa nĩgetha ĩkarutwo kana Cuma no twathiaga kiriniki nĩ ĩno ya ĩrio, ĩno ĩhana ĩrio, ĩĩ nĩyo yarĩ. Rĩu cuma nĩ twathiaga kiriniki, tũgĩgĩcoka tũkĩrwo mũthenya wa gũcoka wa kũrutwo. Nĩ twagĩcokire na agĩkĩrutwo na tũgĩkĩinũka. Na arutwo kũgũrũ gũtiarĩ na thĩna ũngĩ? Ĩĩ. Okay. Nĩ wega tondũ Ngai witũ nake nĩwe ũkĩhonagia. Na ngwĩciria mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, Ndũng'ũ nake nĩ waigua ndahota kũruta wĩra tondũ kũgũrũ gwake na wĩra ũrĩa ona, Ndũng'ũ onaga wĩra wa ciĩbarũa na nĩwaigua kũgũrũ gwake kwĩna thĩna, koguo ndehota kũruta wĩra mũgima atĩ ũngĩtuĩka nĩguo ũngĩkorwo ũkĩnyitĩrĩra mamu wao kana ũkĩnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno. Thutha ũcio ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ndũng'ũ nĩ ahona, nĩ mwaruta cuma na nĩ waremwo nĩ gũthiĩ nĩ wĩra, mũtũrĩre ũgũkorwo ũhana atĩa? Rĩu hĩndĩ ĩyo naguo mũtũrĩre warĩ o mũritũ, tondũ rĩu nĩ wona ũyũ nĩ mũirĩtu nĩ arenda gũthiĩ thukuru, nake nĩ ahĩtũkĩte, nake ũyũ nĩ mwanake nĩ mũrwaru. Warĩ mũritũ mũtũrĩre, no hĩndĩ ĩyo nĩ nda tondũ ndiakĩrĩ na mbia rĩ, nĩ ndoire ibuku ngĩthiũrũrũka kũrĩ arata. Makĩhe mbeca cia makĩhe mbeca ndahotire rĩu kũruithia Ndung'u. Koguo ona kũruithia Ndung'u no ibuku ũkuoya ũkahoya ũteithio? No ibuku ndoire ngĩthiĩ ngĩhoya ũteithio tondũ ndangĩaikarire ũguo na nĩ anenehire. Na nĩ akinyire ihinda rĩa kũgimara. Ngai arorathima arĩa mekire wega ũcio, tondũ o ihinda rĩakinya Ngai nĩ atũmanagĩra mũndũ. Na Ndung'u nĩ akĩrua, na still kũrua kwa Ndung'u wakĩigua no ibuku oire. Koguo ngwĩciria ũngĩrora mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, kathabarĩ gaka nĩ karitũ mũno. Nĩ aingatwo nĩ mũthuri, kũrerwo areretwo atarĩ mami, mamu wao nĩ aumagarire ona ndoĩ nũ. Tũreretwo nĩ cũcũ. Mareretwo nĩ cũcũ wao, koguo cũcũ wao nĩwe mangĩta mamu wao, na ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ ndarĩ ho. Ndarĩ ho, akuire 95. Nĩ ahurũkire gatene. Nĩwe ũcio rĩu ningĩ mwana nĩ oka nĩ arwara, nĩ agĩa accident o Ndung'u ũyũ after maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ akoma Kenyatta, mbeca no gũteithio. Kairĩtu nako nĩko gaka karorete kũrorio thukuru, na rĩu ningĩ ũrĩa ũrakarĩhagĩra thukuru nĩ kwahana handũ nĩ gwatura, thabarĩ ĩno ningĩ nĩ yaritũha. Na ngwĩciria ũngĩrora nginya environment, nginya mũikarĩre ũyũ, mũirĩtu ũrĩa ũngĩ nake mũkũrũ e kũndũ aumagarĩte na kũrĩa arĩ kwĩna thĩna, no nĩkĩo ndaiga tũtingĩamba kũ disclose nĩkũ, ena twana atigĩte, ena twana twĩrĩ, na rĩu mamu wao nĩwe onake nĩ aranyua ndawa nĩ tondũ wa mathĩna ma kĩmwĩrĩ, na ndawa icio nĩ njũĩ kũringana na ndawa iria akoretwo akĩnyua, nacio itingĩmũhotithia kana kũmwĩtĩkĩria gũkorwo akĩruta wĩra mũritũ, tondũ nĩ ndawa nacio rĩngĩ irathiĩ ikamũnina hinya. Na ngwĩciria ũngĩrora environment ĩyo nĩ ũkuona kwĩna wĩra mũnene ũrabatara gũkorwo ũkĩrutwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na kwĩna wĩra mũritũ ũrabatara gũkorwo ũkĩrutĩrwo mũtumia ũyũ. We mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya wĩ hau, thabarĩ ĩno nĩ ũmĩthiangĩte mami witũ, na maũndũ maya ti mahũthũ. Ti mahũthũ. Na nguga Ngai nĩ akũhete hinya ona gũkorwo ũmũthĩ ũhotete gũkorwo ũrũgamĩte wĩ strong. Nguga Ngai witũ nĩ akũhete hinya na no egũthiĩ na mbere na gũkũhe hinya. Ngoria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa environment ĩno ũkoretwo ũgĩikara rĩ, ũhoro-inĩ wa mũikarĩre rĩu wa mĩrĩre wĩna ciana, nĩ wageria maruo maya mothe ũgĩkorwo nĩ kũhoya ũrahoyaga, ũgũ survive atĩa? Reke njuge nĩ maritũ, tondũ rĩu ndaga kĩbarũa rĩ, rĩngĩ ona nĩ tũkwaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩngĩ twakĩaga kĩndũ gĩa kũrĩa, ona ciana rĩngĩ gũthiĩ thukuru ũkona itinakua kĩndũ. Ĩĩ. Mũkararĩra na twana tũtũ tũnini. Ngai no mwega na Ngai no mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tũracokereria thĩinĩ wa Sky Cable TV Kenya. Rĩrĩa ngoro yainama na ũkaigua ũrĩtwo nĩ hinya, nayo njĩra ĩgacimana na warokaga mũrata ũgĩkuma na thome, ndũkamake, ũka twaranĩrie. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe, tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau, tondũ rĩrĩ, communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaũra, tũgatiga nĩ wagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩ twakwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, twĩ gũkũ mwena wa Njikũ B, na rũgano rwitũ rũthiĩte na mbere na tũthiĩte na mbere wega kũnyitanĩra na mami witũ arĩ we ũrĩa ũratũhe rũgano na gathabarĩ ka mũtũrĩre wake. Nĩ waigua aciarirwo na mamu wake mũtige mũnini mena sister yake. Baba wao nake nĩ ahanire ta thũka mũtwe, matiũĩ mamu wao kũrĩa atũraga, mareretwo nĩ cũcũ wao, na rĩu ningĩ nĩ akoretwo akĩhika, agĩcoka akiuma kwa mũthuri. Ndĩrenda tũke haha nĩgetha tũmenye gĩtũmi, kana nĩ tũkũmenyete aima kwa mũthuri acokire gũkũ kwao mũciĩ. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenya karũgano acoka gũkũ kwao, aheo wĩikaro na aheo wako, tondũ gathabarĩ gaka no karitũ na mathĩna maya maramũgerera rĩrĩ gũgũthiĩ atĩa. Mami witũ, nĩ waima kwa mũthuri na rĩu nĩ woka, nĩ waheo ha gũikara kana nĩ waheo ha gwaka. Mathĩna maya matũmire ume kwa mũthuri, kana kĩrĩa gĩatũmire ume kwa mũthuri woka gũkũ, nĩ mekũhona kana gũgũthiĩ atĩa? Matikũhona tondũ nĩ ngũgĩa na stress mũno, tondũ rĩu kũndũ kũrĩa ndauma na ciana, na ciana ici ndĩrĩ ona mathĩna. Rĩu rĩrĩa ndaingĩhĩirwo nĩ stress biũ rĩ, nĩ ndaingĩrĩire ũnyui wa njohi, ngĩona tarĩ kuo ingĩhonera. Ndaingĩrĩra ũnyui wa njohi, nĩ ndanyuire biũ. Ũkũnyua mĩaka igana? Nĩ ndanyuire biũ tondũ ndamĩtigire 20 2019 nĩguo ndatigire, na rĩu ngĩona rĩu nginya mwana wakwa nĩ agĩa na accident, nĩ athiĩ Kenyatta, ndirĩ na ũndũ. Rĩu nĩho nderirĩire, ngiuga rĩu ona ti kũmĩtiga kũmĩtiga, nĩ kũhonoka ngũhonoka. Ĩĩ. No nĩ wamba wanyua njohi. Waiga ũkũnyua mĩaka? Ndanyuire mĩaka mĩingĩ. Mĩaka mĩingĩ, tũratara ũhoro wa kĩndũ mĩaka 7. Na hĩndĩ ĩno ũranyua, nĩ ũgũcoka wĩinũke ũke ũkore twana tũtũ rĩu tũnini? Ĩĩ, nĩ ndainũkaga, no Mũikare ti hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩno ũtekũinũka, ũgũkorwo ũkĩrĩmĩini kĩrabu-inĩ? Ngũkorwo rĩngĩ ndĩna kũu ũguo na arata. Na arata aya nĩ mũgũteithania kana gũcoka gũthiĩ atĩa hĩndĩ ĩno naguo woyana na arata? Rĩu arata aya rĩ, tuge tũtirĩ ũndũ mũnene tũngĩteithania, tondũ nĩwona rĩngĩ mwanyua na rĩngĩ ona mũndũ ndarĩ mbia icio, ĩĩ, ndegĩgũteithia. Nĩwe ũkwĩgũrĩra njohi kana nĩo Aca. Megũkũgũrĩra? Nĩ megũkĩgũra, ona ti kũgũra, nĩ kũhũnga, ũka nginya ũkoya ĩno ũkanyua, ũkoya ĩno ũkanyua. Ndũramenya nĩ yao? Ĩĩ, we ũrenda o kũigua wĩ mũrĩu. Nĩgetha at ona least ũtarĩ ũgerie ona kũ ũtarĩ na avoid wa stress. gũkũgũrĩra, ĩĩ. Na mĩnyuĩre-inĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa, tondũ rĩu nĩ ũkĩhũngire njohi, nĩ ũrĩirwo rĩmwe ona ndũkũinũka? Rĩu mĩnyuĩre-inĩ nĩho ndatũnganire na mũrimũ. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩwona rĩu nĩ ngũnyitana na arũme ũguo, rĩu ngĩkĩnyitana na ngĩkĩgĩa mũrimũ. Ĩĩ, rĩu ũyũ nĩguo ngoretwo ngĩhũrana naguo. Ĩĩ, HIV. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ 20 2016. 2016? Ĩĩ. 2016, na rĩu twĩ 2022, meaning nĩ ũkoretwo ũkĩ fight for the last 8 years. 5. Nĩ 5, 2016 na 2022, rĩu nĩ mwaka wa 7 ũyũ. Ayaya, nĩ mwaka wa mũgwanja. Ũyũ rĩu wĩ mwaka wa 7, tondũ 2021, twĩ 2021. Ĩĩ, ti 20 2016. Okay, 2016 na nginya ũmũthĩ no ũra fight, na at least na ngona ona kũrĩ ona mathĩna no ũgeretie kwĩrũgamia, na Ngai akĩrĩ o mwega. Wamenya wĩna mũrimũ, nĩ watekire ũndũ ũcio atĩa? Rĩu niĩ nĩgetha menye ndĩna mũrimũ rĩ, ndambire ngĩrwara nĩ ũndũ wa ndawa cia kwa mahũa. Ndarutaga wĩra kwa mahũa, ngĩrwara, ndathiĩ thibitarĩ, ngerwo nĩ igunyũ, ngerwo nĩ atĩa. Nĩ ndahinyĩrĩrĩkire mũno, tondũ rĩu nĩwona ndĩracoka o mũciĩ. Rĩu nĩguo ndaikarire, rĩu ngĩona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, ngĩona reke ngome. Rĩu ndakoma nĩguo mother in law ũyũ, step mother, okire akĩnjĩra, "Ndũgũikara toro rĩngĩ, tondũ rĩu ũgũgĩkuĩra toro." Makĩnjoya makĩndwara Tigoni. Mandwara Tigoni, hau nĩho ndathimwo. Rĩu ndakĩrirwo ũrĩa hana, no nderwo ũrĩa hana rĩ, ndacokirie meciria na thutha, ngĩona andũ nĩ marwaraga na magatũra. Rĩu niĩ ngĩrora ciana ici ciakwa, ngĩona rĩu ningĩ ingĩcitigĩra haha rĩ, cigũtuĩka ciao. Ĩĩ, rĩu ngĩona ndĩyũmĩrĩrie, thiĩ na mbere na kũnyua ndawa. Koguo ũndũ ũcio ndwakũ affectire? He mũndũ wĩragwo ũhoro wa Niĩ mũrimũ. Nĩ ndeyũmĩrĩirie, tondũ rĩu ndonire ndaigĩrĩra meciria maingĩ rĩ, ningĩ nĩ ngũrwara mũno. Na Na immediately ũkĩĩtĩkĩra na ũkĩambĩrĩria kũnyua ndawa. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno mũno, mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, tondũ mami witũ nĩ waigua rĩrĩa agũthirwo nĩ stress aima kwa mũthuri acoka na mũciĩ, kana rĩrĩa okire akĩheo wĩikaro haha, marara make maingĩ marĩ marara nja, na nĩ waigua ona njohi ĩrĩa anyuaga athiaga kũhũnga, ti njohi atĩ athiĩ kũgũra, nĩ kũhũnga, agakora ĩrĩa ĩtigirio nĩ ũyũ agakunda, na maumĩrĩra makoragwo marĩ no oeoeire o mũndũ o wothe ũrĩa akora, tondũ ndanamenya mũikarĩre wake nĩ ũrĩkũ. Na finally nĩguo ekorire nĩ agĩa na mũrimũ wa HIV, toguo akorwo agĩtwĩra, na ndawa iria akoretwo akĩhũthĩra na ndawa iria akoretwo akĩnyua kuma ihinda rĩu nĩcio ndawa icio cia mũrimũ ũcio. Na gathabarĩ ti kahũthũ, tondũ nĩ ũrakĩmenya rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩnyua ndawa icio na rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩra, nĩ ũkoragwo ũgĩbatara kũrĩa wega, nĩ ũbataraga gũkorwo wĩikarĩte wega, na nĩ ũbataraga gũkorwo ũtarĩ na stress. No through God's grace no ahotete na akeyũmia, tondũ nĩ aroneka nĩ very strong. In fact, nĩ ũroneka wĩ strong, nĩ wĩyũmĩtie na ũkahota gũkinya haha ũgũkinya.